Okay, thank you muno holy game mwiroreri na muthikiriri Inooro TV harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ na nja ya bũrũri wa Kenya. Twĩna Dominic Muchemi wa Nduthu, mũrũgamĩrĩri wa ũhoro wa waki wa manyũmba na ũkũria wa mũingĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Hena ciũria nyingĩ mũno ciũkĩte, na imwe ciacio iragĩtũmwo nĩ arĩa makĩgacĩra gaka. Hena mũthuri wetagwo Charles Munyui. Charles Munyui aranjĩra ngũrie kana no mũhote kũhũthahũthia mũtaratara wa change of use ũndũ ũmwe na approval cia gwaka. Andũ acoke nginya hau njuge wa mbere kaunti ya Kiambu ĩgeretie kũhũthia ũhoro wa applications cia mĩako na cia change of use na njĩra mwanya. Wa mbere ithuĩ ta Kiambu nĩtwae embrace devolution yare hũtũkĩrwo nĩ kũgĩa na counties ona ithuĩ twathiĩ na kwĩ devolve kinya services tũkĩ establish mwamwa wabici in the sub counties na ingĩ kinya wodi. Ũmũthĩ ũyũ ũngĩthiĩ sub county ciothe cia Kiambu nĩ ũkora plana na plana ũcio nĩ egũkorwo agĩgũtaarĩria ũrĩa wagĩrĩirwo gwĩka development yaku. Kerĩ ĩyo nĩ kũ devolve those services to that extent. Kerĩ nĩ kuga nĩ tũkinyĩte handũ tũkauga ona ũkĩenda kũrehe kinya application yaku to kinya ũke ũmĩrehe physically. Kiambu nĩ ĩmwe ya counties iria most digitized, maybe nĩyo most digitized no korwo nĩ kinya na hau ngwĩciria nĩtwagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrutĩra kinya governor witũ ngũbia tondũ gwakinya maũndũ electronic akorwo nĩ ũhoro wa marĩhi akorwo nĩ ũhoro wa submit plans to kinya ũke kama utuona ni uguo tuonanita acha ũkũriko ya kwaria na architect waku akorwo nĩ ya building application athiĩ athondeke plan yake tũkorwo akorwo e registered ye itũ na to make sure mũndũ ũcio nĩ mũndũ registered nĩ mũndũ we in good books na kĩama kĩrĩa gĩkoragwo ĩkĩma register nĩguo submit application iyo ithuĩ twambe tũmĩrore na tũkinya ũke na tũkwĩrere mbiacia tũrenda gũkorwo tũkwĩrere mbiacia igana ũkũrĩha na koguo services icio ona ingĩkorwo ndĩna thimũ ĩno yakwa ndĩnayo haha ũguo onawe wĩnayo hau no submit application yaku ũkĩhũthĩra thimũ ĩno kuma harĩa ũkorwo kana wĩ Amerika harĩa ũndũ ũngĩgĩkorwo andũ mahũthĩtie wĩra gũkĩra ũguo na kinya ũna plan rĩu that plan ũhoro wa subdivision kana change of use ĩcio ciĩragwo application cia plan ona cio cirasubmitwo na njĩra ya mũthemba ũcio. Haya, thengio. Kĩũria kĩu kĩngĩ gĩake, kĩũria kĩu kĩngĩ kiuma atĩ kĩara kĩrambĩrĩrio kaproti-inĩ kanini mũno kũrĩa Rwaka na kĩara kĩu nĩ ũgwati kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ wa andũ arĩa maikaraga mwena ũcio wa Rwaka. Okay, no njage kwaria mũno ũhoro wa maũndũ ma environment no nĩ njũĩ kwĩna comprehensive program ya kũdeal na maũndũ ma kũhanda solid waste na thirikari ya Kiambu ya county ya county government ya Kiambu ikoretwo inyitaine na thirikari ino na thirikari nene na ni njoi hari mbeca cio kaga thuru program ya Guga Kenya Municipal Program through the World Bank na study ngikwo na no kuru Guga kuru kija kwa identify no kinya kure ukuru kinya na ciara no in the meantime ogra process ya kuhandu maundu ma giko ithiaga ogrora ithiaga graduated na koguo kĩngĩkorwo kĩu nĩ kĩakĩra kĩrĩa kĩagĩrĩirwo gwĩ comprehensive ũrĩa kũndi na maũndũ ma magĩko kĩa Rwaka Darka Road no ĩkorwo ĩ stop gamisha koguo ti koguo nĩ kwa ihinda hili. Haya, thengio mũno. Hena Mwai wa Tours kuma Gatong'ora kũrĩa Ruiru. Mwai wa Tours arenda kũmenya ũhoro wa bwana Muchemi githĩ tiwe ũrũgamĩrĩire ũhoro wa waki wa manyũmba housing good nĩkĩo kĩratũma nyũmba cirakwo Kiambu ikĩmomokaga nĩguo arenda kũmenya. Okay, ũhoro wa nyũmba gwakwo ikĩmomokaga wa mbere twaria no rĩu ndagweta ndauga mũndũ ũra submit application ya mũndũ ũrenda gwaka yagĩrĩirwo submitwo nĩ architect registered na architect marĩjistagwo ada watho wĩtagwo ka 525 na engineer registered marĩjistagwo ada watho wĩtagwo 530 na nĩguo we wona warehe application yaku mũndũ ũcio nĩ wagĩrĩire kinya ũkorwo akĩrũmĩra mwaka ũcio gĩakwo nĩma ithuĩ na indo tũkaga ta kaunti ya Kiambu na tondũ tumwĩ monitor ũrĩa mwaka ũrathiĩ ũkĩdevelopagwo na wembe no kinya ũtake responsibility na ũra take responsibility thuru agency yaku na agent yaku ya architect ĩrĩa mwokire tũkĩona nĩ registered na tũkiuga mwaka ũcio nĩtũkuoya nĩtũgwĩtĩkĩra application ĩyo tondũ andũ arĩa mekorwo makĩũrora nĩ andũ me qualified nĩ andũ qualified in the past njoke na hau thutha no guti ona ngerora kinya kanjo nyingi tia district andũ arĩa tũkuga metaga engineer no corona kinya ona makanika wa ngari ũguo agĩtwa engineer na koguo twauga this time
miako ni guo ikoro tu kutakuhera tuhe setea miako kiti yo kereke ya gerine ya tina professionals ya trade kukoro makihado mwaira masio makoro leo marauta yoro na kebu prova application na kikweta na hedone registara kitakisi ya mwako tutigeme ya hano kumisoki nyobeki momoka nuwa gerirua kukudho kiro ne wado nyobeki momoka wabere modosi oraro na gerirua kukudho kiro umanyere nituge there is not the amount of my contract nato joko uri ya tereere ugedhia akono wapo intelligent hile idea ni wewe mwenye wazi kwa boku kudukero anatibuwa you are the principal anatibuwa leo unake architect oka kaza legend na todo nake ni oka naga sign hadu nego ko indemnify na indemnify kinya ona the county government asahi naga hadu wani indemnity form naka uga we they were responsible kogu mwako shio gidi inabele ya gido kumia chua standard shio nireka na kogu leke kuwa nwasa ini reri tota insurance tobi yaka kwa nchora regi mwona mwona mwoshemi tanituro lehoro waluti wera mwige todo dhirikari ya devolution ina chesho kila nado gemona maru tagawera wa mwige na nwe wana otoki malirikane nemo mahyaga wikaro kana nemo dakayo biya gashari liyaga wikaro tukiyoka nane maogo tuku wataka ya nwe watili horo wa nyoba nyoba ishi mwesia hetu wadu maru tagawera kajo in the 50s yes no hadeo nyoba shiku shikarogi karogi staff na hanyo ba shikarogo ni ado ni private na tutikini hadu kuiladu wa shumoke na madhiye tonoki ya tuweka maudu mwode tuka corona umudu no as much as possible ito unatua adulti ya wira dhikari tukoto kema hair allowance na makiria haunetua agadi ya kuestablish ya mtuweta county housing fund niguwa tukoro tunyitia na itia county kuro nyitia na some financial institutions niguwa duwa ya nomu hata ukoro makeheo runi na runi ure hea goro wa waka kuligana na grade yako. Good. Furulini ule National Housing Corporation. Na mwenye itanagira nado tachi ya dhini wa ukulia wa county. So far tunye itanagira nao. Mwore kama nado nagira. None partnership tu wakari ya kuestablish na agencies isho. Okay. Hena mwore itagwa Joe. Joe Modia arauga ni uraki ya lia wega. No horosho wa upgrade standard of living ni uhoro mwega. No kiulia kia kenegeke. Kia dutu na umoja. Adigiale maikara kakuwa matiri ya ganyoba. Todo maugwa kane yome ya keire na maugwa kane kwao. Hii hile mwaka nyoba isho mwa uga mwuro gore ili ya wakari mukari hii kari asio kana maka hudhira metarata leleku magi gati kani megu wakiru wati niyome ya kile tinyo mama kile netuwe juba hari udo uwe tile buwana kama u yes wawe tohoro aslam na tuwa nyobe kwa ito aslam noto mitanyoba totuwe wako mitanyoba noto kiyo doso no mwere kaiji karaka kuduku kuduku hanatia idadi hii karaka hadu wala hii karaka hili maragari nore ule nyoba uhoro wa kia dutu ya tureka wabele ni uplan ewe gine strategies toku maheshi ya waka strategies ya waka na nimo uhoro wake ugiru wa salamu nye gine maduwa na maika aligi yore ikorogo uligi siya isho shina shina aduwa gimata kwa wama yako ino uhoro wa utu tajumba ya tura katishi yako nyoba ili ya tura utura uhoro wa uga kainde long run nyoba ili ya siya state ili ya guru siya kuduta adheka siya kuduta aroiru kia buu na kuduta remuru aya good nedaku na mundo kwetua Liz Dongo Liz Dongora ajira show na ijaga legi muno nda kuna mundu kwetua Monica Wagoi. Monica Wagoi uwe kore ya Kawa West asante sana ndona ukigo kwa wala gyo habesha tegio shiko mujo shiko mujo rajira ule umoja wan na no urathi na abena na kwerole la Inoro TV Taberos rajira guwe dia muno Dominic Moshemi akoli ene kwa gevio kuna special plan ya Kiabu County no ikiro dini wa website ya eno ikiro dini wa website itu nona umodhi ya gidhia di kwa director wa county director wa physical planning kore ya Red Nova ne kumiona na nego di oreto uga tradivu huma uduma ya modhe una gidhia sub counties nego kora plan yo na yona kaka free kana nao ginya modo igerede ayikoni kwa rakopino kinya umigure digerikane biashiga na kwe dokumenti siyo de no maudumashon mako maro gure ilio finance actine ya Kiabu special plan yu naole yu yata Kiabu yode yu yata Kiabu yode ina ngadhi nika kuhekinya guidelines ulea wadhi guku kudengo ngeo kwela kone kawara jika na chato ngeo kwela kija kawara jika linkiabu ni mwere ni mkule toi na mifago todo mashabama igima kahu wakara vila kimunyago gugu ya kago hini kule mufago aniko kwa gire ya kuwakuo kwa gili wakule mwana maudu tamashi iyo special plan ni nogore hili maudu masyo ure gugari ya teno gero wakudu kuigia ne tukia jiriria nene ugerikana viyade na mudu etako Adam na Eve ee mali ya umare mwure ni ureo gari mudu wakule hili ya
na kumania na hau ona kiabu no guo kwahanaga na rathi ukarwa atiri uhoro wa manyumba ri umenyo bware he nyumba ni utonga wa mundu no utonga kinya wa county yua tukanatiwo todo ni university individual no mero state investment yake ya county yote na ku kinya bari ya megunda gathi ya cheta maundu mangi na matoro ni demand no at the same time is going to talk ku kinya tuki guide process no dira ku gatiri uhoro wa kiwa manyumba ukuria wa matauni the process it urbanization na dogimero gamia uri ungika no migaide to dono ikinya handu no ikinya handu wona fiu uri ekmo no mara demand ona we mwene ta thirikari kana even as an individual to go to committee na ne kyo plan yo kaga ni weka hota ku guide the development ke process na ku horo wa kahwa ku munya basho no modu my identify to very well those areas na ruhe ku dukora ko na potential jaga muno ko ni awrimi na ku dukuna ku ni safeguarded ni plan yo thank you muno nda kuna mundu wetwo Jeremy uragwa direction ni jaga muno ya uhoro wa ukuria wa county ya Kiabu mundu gina ko wetwo Rose ara uga ati ni gwite ati ni gwa ko ya port deka era ko ngala do makigura tena Nikolo dotsi atawa wakati harokea ndega ni hora kwa hiyo hora harokea ndega ni kadodo nyona ndimo ikari wa dekai na nyote eh na nino ngere muro gibo ni gibo ko ona ngere we yidi regedi ya jomo kija na ndege ya goma goro we kago guwa eh kula do nyada ta muno meta go broker eh broker ni gera kedu ke goro wali ni gera gumo ta bele magoga ona hare ni harako ya poti ona university ni ra ko haria agona ke kiroka ho yo ndo tuga thi tuga kigura tuwagi ya tera ya poti ya giyoke tukejua bue ya poti ya tarioka kogwa higu hora wa ya poti ni wakwa kajira wakishini shiadiri kari waki orere lia ya dhaji umuna rosi ni kiulia kiu kaunti ya Kiabu omudhenya kagekuro dirahitia diagaga adu maroka kuo kwa jiriria moto olele kuo etigo madhama kakuma kulea maa kiu magwe the furo lini todo okolo ya kuimuno na mushio wa Nairobi kaunti mureka ate ya gute idire lia wigwe wadu, wongerele kwe wadu maroka akaunti ya nyomwe, hidi mwishia maudumea maige, ono tukeda uti jona kuhela plan na dono jalagi horo ato ono plan irona kaa mbele yes na tuwaroro ugo tukeoli ya tadu wongero na kodo taro ilo nane kodo kwa kitu wa muno dirikari ya akaunti ya Kiabu ya nyitana dirikari nane na World Bank mbagere etie waka siwa line nanema oro cyo gwishidi ane ene ya higuriro si warani ya de ra higuro ne yo ne ko higuro e ko tara higuro yo ne ko higuro isha kaida to ame ina me akame no ne ma ona to kame ina ogro ra investment ya besha ni ne biro ni ge ge pura ne shida na dai ke no na ne ma ko ra ko kame ai ko population ni ne roka no kinya ohoro wa infrastructure na wo we o ko oro gore ri wega biyo ne gwa ko ro ne we kra si walai ne kuga ai ko ha do haraka wo nyobe mwe no hata gwa kanyoba ona ikumi todo o brought you ra kanyo bemwe ndu ra kanyo bemwe todo amya kanyo bemwe ndu foro ikiri turu ya waka septic tank kada we kraba digester ndu giko gya ra kioneria mutaro ria ra ko na kumana na ugacho karora kura kwa thi ena mumai na mumai na mono kinya ndu gutara gya gwe kare ku gwe na hanzi horo wa supply ya mai control na population ye dite yi dite na hena that can be no wo na wega gwa kure kinya na gari kure kigira thika kigira kya bu bera gutara ria noru waro kuna demand ya those services nene na yodhiri kari dinitoro ya Kiabu ako farafara niradhi ya kreta na siyo na kode plani ya kwera ehi ayikuro uku adora matulita farasi ya mita idhaga tu turauga demand ya faraha ya renda mita ya kumla hile ok Kiabu nede mesera kakamundu nigo kumakile maboko ginya adeya nigo na ndaro ne doan tagone ne nyone to mundo na gwa be Kiabu dia ga ko yo kra Kiabu li tare mwe gwa kiumia na kuna kana ku mota tagwe gutiganirie kundu tana guku gume na ya ndeya na kuri ogwo rali mutiganagiria ku ne ke age kono mu gutiganirie kwa maoni maku ne ha ko digo rutiganirie todo kiro kera to gera ya muno ko address ogero akinyona ko suena radi horo wa ipete horo wa ko distribute resources sia fururi na sia dirikari ikutabli mudo ya corona kire ra benefit ku mahe resources ra siku maudu macho no makoro mari ku bere no no bere uhoro wa ma to gere ku menya diruru ka Kiabu odi ro ku dwa tura kinya ko tari tawa o bio dire tawa ku shi ko ku gi gi tu ku no ane ku na matawa ora di yo ku na matawa
ona magogoni yo magogoni ende ko eh ko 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 Beno kuroma ku area zile shere regulator no mu doga devolution mo ma shimo shimo regulator o tayia ko do wono wadi wa establish a corona ward no afia ward ka no area county wa sub county office de raho do kuro ki no ne corona the ground by mo ma ko so matali ko eh tagi mo no kuri ki amu sho hihi bona mo shemi wa afia kuni amu direct go eh amu je ne go te kira wira mo je wa ki abu mo do age go ne ko da ka do go ga ke gi wira ri orutaga kuri age uka age ukora ko kana age kora adu waku todo kirewe ika hali ya mkiri utahira nao mudo wage mkora ku mudo ogera kukora Dominic Moshemi wa duu director wa housing no ke wa apisisi ya land housing na physical planning ekora kwa yoba ili ya yari former Renova Hotel yes ni ukora Moshemi ku na ugedie kia buu na ugedie veka hare Red Cross hare officers makora wa haudi na wafisi yao ya sub county so wafisi ya kora kwa open yes na onakorone na bama ge da modo ge website ne no kumiona na uti do modo ge hora age ku ide ay ko yo ay godi ku do de musamani yo no kinya de mesho kabisa da te kali ya mana gari ya no maka da go te kali ya umi uge todo urtaira wa muige na wafishone ya muige ne ya ando amara tu rolera ne ya ando amari haga igoti ni wa furuli na ri dare jo ka kwa nyukia bu county lebo dokimale ri to getira ogera ndo akwanyo tekebu ndo akebu ne gwa kumera wera wa wero na ne wega wero wero amuje weto wero amuje to ne wera wanyu na ije to rewe arukia wera amuje ko uwo ne yimo to heta wera na muto heta wera to muto wera na no nyedo menya to kuta wero yo to tuta na a to reke no to de to ko to kenyi tadara ore constitution ye to wera to do do the to ge to nyi tadire yo horo ko ro wetikete wetikete de do de kwa ni hakwa gorio mulira mbere go support county ya kebu maudu maike mai koro mage kono moigwe gutidi undu mwega gutidi kega kuma hega kogwo mau hede wa the kwena maudu ma reform ya koro wa hera ruo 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 mwete kire iwo the turu igwe na mutige chiro nyi mure igwo mure iki ora izo no tura igwa no tura ka maudu maya ni gwo tote gwo deka foundation ni jega ya jiwa resi ya jiero ili ya igoka ndo da bitu ndo ya muno ni kuza ndo muno ri wadi ke kuria giote ti eh ndo ge juri ya giote ti eh hiyo kada ko juri ya ko ige kuria giote ti kogedia tia ni wote meana kia mga eboreko na ngote ti hii wangu eboreko kia diga ya gogo iki hatika mge joria wadu mwekura negu mela ni mwekura uwa umari chani uya makago na mwishiri ya togori yoga nungu mara amera ajwe tumanyi tete baru nungu watore la mwige asante sana legi muna usho ni director wa house nive ni wakaunti ya Kiabu Dominic Moshemi wa Ndugu toko la gireli yohora wa okolia wa Kiabu hede shiwa tata oteti onakoro oteti ni wafata ni tuwa da ni kiona ukeri mado mage mago ya kana guwe kulia county na fururio witu na umi na bebi yake ni maraigira matu inere nyebo shiga naona na tukemu menye makilia dhudho chiyo joroge wa angideji mea korona dagitari mudho ni wa angideji na digu shiga ni makona ini ye na yego korowa makiririria ufura wa mugomo wa madagitari netoko shokera tafaliri ya nozo inyanya ginya adha ikumishia kwa ini hiyo diviete ndia woko ndiyo tako kama uwa kangede na ragina olia wabesha.